Ũrĩa ũrĩ kuo thikũ ici nĩ wa dynasty na hustlers. Tũgĩtaũra tũkauga nĩ ũteti wa arĩa marerwo nĩo marĩ na arĩa matarĩ. Na tũgakorwo tũgĩcera mũciĩ kwa mũriũ wa Nginyo wa Kariũki nĩwe Kariũki wa Nginyo. Na ũmwe nĩwe ũmwe wa arĩa tũngiuga mũriũ wa athuri kana atongoria arĩa makoretwo marĩ wathani-inĩ kwa ihinda rĩnene, magatarwo marĩ na ũtonga. Na hihi no njũrie atĩrĩrĩ, ũraigua atĩa kana ũngĩkorwo ngoro cianyu ikĩigua atĩa gũgĩtuĩka atĩ inyuĩ ciana cia atongoria arĩa manakorwo kuo, arĩa manakorwo marĩ na uge thirikari-inĩ, gũgĩtuĩka mũtigũthurwo, mũtiagĩrĩire nĩ gũkorwo mũkĩrũgama gĩtĩ gĩa ũteti, atĩ ihinda rĩanyu nĩ rĩthiru, no gwathanwo na no gũthurwo andũ angĩ? Reke ngwĩre gĩkuga nĩ gũturwo mũno nĩ ũhoro ũcio, tondũ wa rĩrĩ, kwanjia kuga atĩ aya na aya aya monire mbeca aya matirĩ is very sad nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩwona ta rĩu baba endagia mura athondeka tũbeca tũnini akĩhingũra gatuka gake ga kwendia wines and spirit agĩthũkũma agĩcoka akĩgũra mũgũnda ũyũ niĩ ndĩ mũndũ mũnini nĩ athomithirie To gĩthomo no kũmenya ona niĩ gũtega na kũmenya ũrĩa ingĩka atĩa ingĩikaria na nĩguo njĩkĩte. Rĩu koguo ũngĩanjia kuga atĩ ũyũ ndagĩrĩire ũyũ ndagĩrĩire, niĩ ndĩna every right ingĩenda kuga nĩ ngũrũgama ona senator, no ona ĩkorwo ndikinyĩte hau na ndiugĩte nĩ ndĩrarũgama ĩ, no ndũngiuga atĩ ũyũ ndagĩrĩire tondũ ũyũ na, no gũtingĩthiĩ ũguo. Acio nacio acio arauga atĩ matirĩ onao no magoka manyite, no nĩ nĩ wĩra ũrĩa ũkaruta, tondũ no mũhaka tuonie ciana citũ atĩrĩrĩ, we ũmenye gũtega ũkũre ũcoke ũthondeke mbeca ciaku na wĩke maũndũ marĩa kĩ ũgwĩka. Kũringana na Akenya aingĩ gũtuĩkaga aciari anyu nĩo mahotire gũkorwo mena ũtonga mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩkĩo nginyagia ũmũthĩ mena uge mũnene wa gĩsiasa kana wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Na hihi nĩ mamuonirie gũtega kana indo iria marĩ nacio nocio mũrakorwo mũgĩkenera nginya ũmũthĩ ũyũ? Ĩhĩ, ngwĩciria no nĩ wega tũ understand ũrĩa maũndũ makoretwo mahana. Ta rĩu baba kuma harĩa aumire ĩ, nĩ ageririe na nĩ ethomithĩtie na kũnyonia gũtega. Ta rĩu niĩ binafsi, niĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ndacokire kuma gũthomera kũrĩa rũraya, ndatuĩka general manager wa mũkawa, nĩ ndambĩte gũ train ona acio maugaga nĩ mendagia ngũkũ ithini, nĩ thambĩtie thani nyingĩ mũno na ngacoka ngeka training na ngĩtuĩka general manager. No ndakinya hau nĩ ndanjirie wĩra wakwa, na wĩra wakwa nĩ wa kwendia cuma, cuma ciaumaga Russia, na twanjirie na 12,500 tons, ũmũthĩ tũrendia kĩndũ 475,000 tons, na ndĩna obici yakwa Mombasa na Tanzania. Na rĩu ona mũirĩtu wakwa tondũ nĩ ngĩthomithĩtie ciana ciakwa, rĩu as we speak today meri ĩrĩa ĩgoka Sunday night, Global King, nũ wĩ kũu tondũ naniĩ nĩ nyanĩtie kũmuonia ũrĩa ngũ train thĩinĩ wa wĩra-inĩ wakwa. Koguo nĩ tũthomithĩtio na ngamenya gũtega. Wanyita? No hatirĩ handũ ũngiuga atĩ niĩ ndiagĩrĩirwo kũrũgama thĩinĩ wa gĩtĩ ingĩenda nĩ tondũ wa rĩrĩ ngũrĩte thĩinĩ wa siasa na rĩu koguo ndũngĩkiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkwĩrutĩra erutĩre angĩkorwo nĩ mekuona niĩ ndiagĩrĩire matigĩthure mũndũ ũngĩ. No Na nĩ ndũngiuga kũrĩ amwe makoragwo matarĩ ũteti-inĩ ona hanini. Hengĩ. Magakorwo atĩ inyuĩ mwaingĩrĩra kũruta biacara aciari anyu nĩo matongoragia. Nĩ gũthiaga ũguo. He aingĩ monaga atĩrĩrĩ, ndikũingĩra thĩinĩ wa kĩ wa siasa. Niĩ kwanza ona niĩ mũno ndoraga mũno ũhoro wa biacara. No ona gũkĩaria ũhoro wa siasa ĩ, nĩ tondũ ngũrĩte ngĩona ĩ ndĩna baba na tũgĩkorwo twĩ thĩinĩ wa siasa. Na ndirĩ ndatua biũ kana nĩ ngũthiĩ kuo, no nĩ nyonaga atĩrĩrĩ, ndingĩkira gũgĩthũka. Kwĩ hĩndĩ ĩgũka ngarari cia nũ hustler na nũ dynasty cithire, na gũkũhota atĩa gũtaũrwo nũ dynasty na nũ hustler? No ũhoro wa hustler na dynasty ĩ, nĩ maheni maingĩ mũno, na nĩ ngũkwĩrĩte we, angĩkorwo baba endagia mura ĩ, mura ĩ, gũkinya harĩa akinyĩte ĩ, we nĩ atuĩka dynasty? Rĩu niĩ tondũ nĩ nyendete ũcio ndatuĩka dynasty? Nĩ maheni meho mathondeketwo igetha mũndũ aingĩre thĩinĩ wa power, na nĩkĩo ũraiguire mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩracaria mũno kuona atĩrĩrĩ, mbeca icio ciyĩtwo cia corruption ĩ nĩ cicokio, tondũ magĩrĩirwo gũkorwo rĩu makĩarĩria ground, makĩra ground atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ wakati wa kinya ya inyuĩ rĩu mwĩke atĩa as Mount Kenya, tũthiĩ na mbere, tondũ tũkoretwo twĩkĩte atĩa? He hĩndĩ Tũhinyĩrĩirio. He hĩndĩ ĩgũka mũkenya atige gũthutũkania mwana wa gĩtonga na mwana wa mũthĩni na mekĩrĩrwo mũhaka? No ngwĩciria atĩrĩrĩ, kĩũria kĩu tũtiagĩrĩirwo gũkinya hau, na siasa ĩyo ĩranjia kwario ya aya na aya ndĩrĩ yakorwo kuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na mũndũ ũrĩa ũrenda kũrehe ũhoro ũcio ĩ nĩ mũndũ ũtarĩ na hakiri njega ya kuonania nĩ enda kũhũrithania andũ, tondũ rĩrĩ, we wĩ ũngĩanjia kawĩra gaku gakũre gakũre gakũre, ũcoke wĩtwo dynasty, wĩrwo atĩ ndũrendwo gũkũ ĩ, we ũcio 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 wĩna boda boda ĩ, hĩndĩ ĩrĩa agakinya agũre matatũ, acoke agũre nyũmba, acoke agũre tawa kũrĩa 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 Nairobi ĩ, onake akerwo atĩ nĩ dynasty ĩ, ũcio ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ kuo. Nĩ tuge atĩrĩrĩ, let's be honest with ourselves. Nĩ thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũhingũra ngoro yaku na gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ Na niĩ na ndakena mũno. gũtũtaũrĩra. Ndakena mũno. Ĩĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.